maingi makoragwo guku mutiwi mambiririo na wakwa tondu ni reke ngwe ndauga mani ja muhe ma Guthimithia ene guti hende muthenya no mwe kumeria ari athimithio na riri kana ni kuhari ni kana ni kuigirwo mataigagirwo reke ngwire nie gutire nona asha ene watia gwiko guo ni acuke heni kangura nona amwe ono maigire wega atia oya kahora kaumuja kisi asha wewe kai Yes, majetaga Jogu the comedian. Niene niye guthekagia guku mitambo-ini ugaikara wi sawa. Ni tondu na ndagitari augaga. Riria twatheka hanini ni twaingihia thiku nyingi cia guikara thini. Haha ndihetagwo mara. Na guku mara twina broti njega cia 50 by 100 iria turendia na Oxford Ring Ventures. Broti ici ri no kilomita 2 tu kuma Mara town. Uguo wi haha Kangundoro aria muwi Mara no kilomita 2 tu uraingira nacio na handu haha ni kundu gukurite kwina thitima kwina mai na turakwenderia 600 ma 50 uraruta 100 tu tugetikiria icio ikiurute kahora kahora up to 6 months ugwika atia ukuhurira namba ino haha unjire Njogu ona ni ndirenda kiaya mwena wa guku Mara kai mukiyohaga ni kiendo itu wirorere bururi uri ukurite onawe kuranie na bururi ugikura. He has already succeeded once tonight, obliged so to do again, a nation on his shoulders. Oh, great save! That is a great save from Emi Martinez. Ona pena ni agute unake mama ai ugurieri muthuri waku ni ngeragia pena muthuri wakwa riu reke ngwire gwiciria hana toyo no guo amisi pena muthuri wakwa kiri gwakoragwo ngai ene ukumenya pena yani akona ni kira nikio giki ene pena akamemisi hua agaikia ja imagine toyo ja oreke ngwire muthuri mwega ni uria oyaga mubira akauthathaya o kahora mubira ndukiri haha o guthathaya kahutia mbere kahutia thutha mubira ndukiri wa round o uguo tu akahutia arikia kuthathaya wega ri ata wigite thi akawoya kahora kaumuja kisi asha wewe kai wadwaito niki hi wewe gito ni mubira yo no yo anita mubira oru wake ri amisi pene ori dana dada ya mubira awoya igite hau utarora agothete utarora kwanza huyo No, it would have been huyo kwanza decided ona dana makoda osho aigeria to extend it further. tia dada yamo yani okagekete atia thini ona amwe ono maigire wega atia pena no nginya ni ejane muthe mumure tida mukihe example na muthuri wako ona muigire atia amweno thukwa no nginya ri thukwici ja matire maigeria terere inyuĩ he kaundu murahe ni tari ni mugukite gutema tondu wa riri murakiuga ma uria muthuri wako ekaga akirima yothe murauga asa twe mubira ini uyu ni mubira uyu ri nona uyu ina gakuo gaka nona hingo ciothe gutire hindi ari araingeria mubira ucio ahetwo pena ta ithatu koguo muri atiriri koguo he athuri maharagiriria yani uguo wega ono kisi mubira no ona tiga na mau mothe he agiru kinya matoiriri ino iguthimithia ona muigire atia ino ndangithimithia yani goalkeeper akoragwo owe ona rogame handu afocusite akona ino niyo goal post unego ni mubira unego ni ona ndangithimithia no nginya ri tanja no nginya ri kiaja ucio nake ni wako ni ndakora ni nginya ndakinogire ni uri
no ona toyo ni dress angeheo coaching njega rĩrĩa nĩ coach me ũgĩcenjia aca gwĩciria kwenda rĩrĩ ekwenda baithe kwenda mũndũ ũrĩa ũramakochi kana ona handũ ha coach rĩ makĩheo sabu tondũ atirĩrĩ we imagine hau mũndũ agũtũratete pena kuthimithia sasa kupimisha ni kitu ya hiyo kusahau na rĩu kupimisha tu agatiga spectator message tondũ no menya rĩu gũtwetereire penalty yo ingire mundu ndaingĩria kana kota guthimithia no megũteithia atia uyu ni wĩra ũrĩkũ tũgũtũra tũbutaga makochi ngwĩre athuri ingĩ makoragwo gũkũ mũtiwe mambĩrĩirio na wakwa tondũ niĩ reke ngwĩre ndauga mani ya muhe guthimithia ino guti hende muthenya no mwe kumeria ari athimithie uguo na riri kana ni kuhari ni kana ni kuigirwo mataigagirwo reke ngwĩre niĩ gutire nona aca ngorona ukorwo setete kila kindu muvira ni guoyo ngone weria ifende yake ni ma left mare ndio baithe aga ni ma left ona ndio baithe ni ngoro no aba ukakoria muvira ukaukisi ko kana wakiamberia kumuthathaia maguru toko makome mano ni guti ndu itekaga no muthuri wakwa iri watia gwiko guo ni acuke heni kamura ni ngikwira ati ndugethe sabu kana uri rari akitetere ni agato benten ni tuturamenya horo uyu ekobidwo jethe tondu benten moe guthimithia na direct ekaingira thini ngoro yes ndani na ndakura ndirago wa muthuri ucio wa miaka igana yakinyetie 40 akiri na 50 ugu nikitaka guthimithia ona uyu akiri kijana mdogo forever an epic. Lautaro Martinez. No nginya ingirie ucio. Argentina! They won it once. Athimithia uingirite uingirite atire kwesta na ithe na niguo mandimo thakara fide na kaguka aca kaka wakaheirio ukahe mukobero wasirire wega no mupira uri thia imagine tigathimithie tigaikie thiini no guthigina na kumisija ciothe gutikindu ugigekaga masaji itari ho aca ni ngwetha bentene kwere tondu wariri riu tayari uguo maraskore ha utakiona mundu wa miaka 50 by the way 25 25 to 30 by the way